Gicigo kia ubunge gia Kigumo Murang'a kiri na wadi 5 na gukinyaniria riu atongoria aria marikitie kuhitukio ni commission ya mihaka na ithurano hari kuhuranira giturwa kia ubunge makinyite 10. Ona gutuika thirikari nene hamwe na mubunge wa guku Ruthu Wangari ni marehete tabarira cia uthii wa na mbere ta utambia wa thitima matura-ini, utambia wa mai matheru ma kunywa na ma kurima kuri na matura mamwe matari makinyirio tabarira ici. Uhoro wa thibitari ya gwitu Kigumo ni kuretwo kuhota kuruta wira na njira ria yagiriire na andu agwitu Kigumo mathia kuria turiganitie nakuo na nikuo Kimurang'a kana kuria Maragwa no gwitu Kigumo kindu ta thibitari barabara na mai gwitu mena thina muingi muno. Na kumana na mathina maya na mangi riu muingi wa gicigo giki ugite ukoretwo gitega matu kuri atongoria aria marahuranira giturwa giki guku makiuga marenda mutongoria wa ciiko no ti ciiraniro tu. Tungenda muno aturore horo wigi thibitari tondu thibitari nituthia kundu kunene muno tukaima ha tugathie Maragwa na ogoni no eha sabasaba yo no dispensary no jene muno aturumbuirio horo wigi thibitari aturore barabara. Mamwe ma maundu maria mangienda gwikirwo ni mai matheru ma kunywa na ma kurima, thitima matura, guthondekwo kwa mabarabara na mangi maingi. Twore murigo wa mai tuma ha tugathi kilomita ta mana gucaria mai maria me hatha ico tiranywa ati mai manginywa kana mai ma cumbi. Nyiro njuge horo wa bara no tu ni nyambuku muno no nyire mututhondekere wa bara tondu ona nduthi tirahota guthie irathie icerereke tuigwa no ikore mundu ehare mwena uria no tukere muno gituthondeka bara thini wa gwitu Kigumo andu aria mekuo a boda ni andu marabatara gukorwo makiruta mawira ma kwandikwo ni gukorwo ni makoretwo mari athomu no makaga kamweke ga kunyitirwo ni uria wikuo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.